Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na gĩkorwo mũgeni twĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio ndigithia na ndũngĩconoka ũkĩnyona ũkĩrĩrithia maithori morabu na nĩguo ndakwendete nginya ngĩriganĩrwo niĩ mwene icio ti ciugo ciakwa ona kana mũrũgamo witũ no nĩ mĩario yarĩtio nĩ Saloni hamwe na Nderitu magĩcokia macokio gwĩ Samidoh thutha wake kũrekereria rwĩmbo rwerũ akĩhoya mũhera apologies kwĩ Edday harĩa arakiuga wendo witũ wendo wao na Nderitu umĩte kuraya akiuga Edday nĩ abatie gwĩtiria makũmbĩ na mĩtangĩko yothe arũgamie kĩhiko kĩao badala yake kuma na kũmũtiganĩria na Saloni nĩwe wĩkĩrĩte verse ya rwĩmbo nenda-inĩ ciake harĩa arakĩonekana akĩsmile na kamwena Akenya makĩhithũria that must be Nderitu arakĩhũthĩra Saloni gũcokia ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũini Samidoh akiuga atĩ itĩo iria ahete Samidoh acitĩrĩire thĩ kuona amwendete o nginyagia kĩriganĩro kĩmwe na kĩmwĩra ndangĩconoka akĩmwona akĩrĩrithia maithori morabu akiuga macio nĩ amenyerire rĩu nĩ amonia na ciĩko atĩ nĩ acenjetie angĩkorwo nama nĩ aherete Edday akĩonania she is ready to get back to Samidoh angĩkorwo nĩ akũmonia nama na ciĩko atĩ biũ nĩ atigĩtie ũrimũ na akagĩa na mũtwe mwega Saloni akĩongerera na kuga wendo nĩ ũragai love is a scam ota ũrĩa ũkĩũĩ mũhiki ũyũ na ũrĩa wĩtaga mamake boys is a single mom thutha wake gũtigana na ũrĩa warĩ mũthuri wake thutha wake gũkorwo aracĩirio o nginyagia gũtinĩrio kĩande kĩa ũgĩkũyũ ũrĩa waũmbũranirie atĩ kĩhiko kĩngĩrema choose yourself as single motherhood is not a challenge rĩrĩa wa choose peace hamwe na mũtũrĩre mwega wa ciana ciaku over dramas na disrespect na kavideo gaka ka Saloni nĩ kagucĩrĩirie macambĩki make ona mafans ma Nderitu na njĩra nene mũno magĩthing'ĩrĩria Nderitu ndakagwe mũtego-inĩ wa gwĩciria gũcokanwo na Samidoh makiuga wa mũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ ũyũ arĩwe wa mbere kuga mamake I'm sure you smile mna smile na Edday na umwambie hii ni trap tondũ ameonewa nyota yake inang'aa akiuga rwĩmbo rwa Samidoh nĩ mũtego kwĩ Edday tondũ nĩ kuonekanĩte ena ũgarũrũku mũnene mwena ũcio wa USA ũyũ nake akiuga mtego kwanza kiwinya anangoja wa girl aingie box aanzane na dramas tena ama ni pesa tu inatafutwa nothing serious akiuga nĩ mũtego wa kuingĩria Edday box nĩguo Karen Nyamũ one mũndũ wa gwĩkaga dramas na akiona kebani ũyũ agakĩrĩkia na kuga atĩ walahi nĩ mtego Edday akai US tu tondũ Samueli haezi change atĩ Samidoh ndangĩcenjia koguo Edday ndakae gwĩciria gũcoka Kenya mũtego-inĩ ũyũ andũ magĩthing'ĩrĩria Edday kare kũu arĩ na akorwo akifocus na maisha make mbere ya atuĩte matua ma gũgĩcokanwo na Samueli. Kikuyu Daily News, subscribe.